Rĩenderio rĩrĩ rĩrĩa rĩ rũgongo wa gĩcukĩro kĩerũ kĩa matatũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na rĩrĩa rĩraiyũkĩtio nĩ amwe a onjoria gĩcukĩro-inĩ kĩu nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie wagagu thutha wa thirikari ya kauntĩ ĩyo gũtanya gwakĩra ngari cia Sienta iria ikuagĩra taũni-inĩ ĩno gĩcukĩro thitĩnji-inĩ ĩyo. Kĩndũ gĩgwĩtwo mara. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ marori marĩa megũkinyĩte gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ gũthondeka gĩcukĩro kĩu mbere ya thama ya mũthenya wa rũciũ. Mwatũrutire Kamũkũnji mũgĩtwĩra tuoka gũtongera gũkũ. Gwathiĩ atĩa mwatũgarũrũka? Rĩu mũrenda tũthire? Mũrenda biacara citũ o twathiĩ twahuhĩrĩria ningĩ mũgatũcokia thĩ? Ũrĩa marandunyire mbia cia gĩthomo, marandunya cia akũrũ, rĩu ningĩ mandunya roko, harĩa nyonagĩra manyeni. Onjoria aya rĩu merũmĩte kĩni kwaga gũthingithia ũrĩa marebangĩte nĩguo kwamũkĩra arunawa matatũ kamũira thoko yao ĩrĩa ĩrakwo gĩcukĩro-inĩ kĩu ĩrĩkĩte. Onokorwo nĩ kũrara, niĩ ndĩ ũmwe ngũrara gũkũ njikarĩtie harĩa niĩ ndingĩonera irio, ndingĩonera gĩa kũrĩa, ciana ciakwa niĩ ciana ciakwa cirathomera handũ haha. Tũtiroĩ atĩ county government no ĩhũthie mũthĩni, tũtiroĩ county government no ĩhũthie, no ĩhũthie mũndũ wa thoko. Ũmũthĩ ũyũ nĩ hĩndĩ tũramenya atĩ they value the rich more than even the poor. Thama ya matatũ taũni-inĩ ĩyo ĩgĩtanywo gũgakinyanĩrio mũthenya wa rũciũ. Onjoria aya morotete ngavana Mutahi wa Kahiga nĩ kũmatirika ndagĩka-inĩ ya mũthia ona thengia wa thirikari yake kũmathamĩria gĩcukĩro-inĩ kĩu mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku. Kaĩ ngari ĩtuĩkĩte ya bata mũno gũkĩra mũndũ? Kaĩ ngari ĩtuĩkĩte ya bata mũno gũkĩra nda ya mũthĩni? Tũkauga ũndũ ũmwe, nĩ wega ũguo mareciria kũrehe ngari, no hangĩkorwo issues citũ cia thoko itigũtuĩka settled na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩa ithuĩ already tũrenderia, kũu nokuo tũgũthiĩ na mbere na gũikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.